Nĩ mathiko-inĩ ma nyaciara wa ũrĩa warĩ ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, igongona rĩrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ekinyirie gũcakaya na nyũmba ĩno. Odinga oete mweke ũyũ gũthonjera President William Ruto akiuga thirikari yake nĩ ĩriganĩirwo ciĩranĩro iria erire Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Raila augĩte Azimio nĩ megũkararia mũbango wa kũhĩtũkia watho wa kuongerera magoti indo-inĩ itiganĩte. Serikali mpaka itoze watu ushuru ndio iweze kutoa huduma, lakini ushuru ya juu zaidi inaumiza mwananchi. Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka. Akĩrongoreria igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi rĩrĩa rĩtanyĩtwo kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa mĩcara ya aruti a wĩra, Raila augĩte mũndũ wĩna gwake ndabatiĩ kũringĩrĩrio, rĩu akĩũria president akuruhanie honge itiganĩte nĩguo ndeto ĩno ĩthathaũranio. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba, ulize yule ambaye anataka nyumba akubali, yeye atatoa, na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba, hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Haya yote ni sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ũngĩkinya watho ũyũ nĩ ũkahĩtũka mbunge-inĩ kwambĩrĩria mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja, mũkenya nĩ ekũrikarika mũhuko kuona gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa mĩcara kĩrĩrengagwo maruta-inĩ ma magoti, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 48 kĩa mũcara gĩkagwa gĩterenge-inĩ kĩa igoti rĩa indo iria tũhũthagĩra o mũthenya harĩ gĩcunjĩ kĩa 16 kĩa igoti rĩa VAT. Na hawa viongozi nilifanya kampeni na wao walinisikiza vizuri nikisema kuna mpango ya housing, si ndio? And it was public. Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo? Wabunge wetu wote waambiwe hiyo bill ya kuongeza gharama ya maisha ikienda huko waangushe, na mkae kwa TV muone kama Dede anaangusha. Akiangusha makofi kwa Dede, asipoangusha unamuuliza kwani unafanyia nani kazi? Ũtongoria wa kanitha wa Anglican nĩ ũkararĩtie thirikari mũbango-inĩ ũyũ, makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtura njĩra ingĩ cia gwetha igoti, ĩndĩ aruna hakuhĩ ya President William Ruto arĩa nĩ hamwe na CS wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u marauga kwambatĩra kwa igoti rĩa indo itiganĩte noyo njĩra ya gwĩthemana na ngombo cia kĩmabũrũri. Na nataka kushukuru kanisa ya Anglican ni masilahi ya mwananchi wa kawaida. Mimi siwezi kuona mwananchi akiumia ati kwa sababu naogopa nipige makofi. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩ augĩte thama ciama-inĩ cia kĩũteti nĩcio kĩambĩrĩria gĩa gũcambicũka kwa wĩyathi wa honge cia thirikari ta mbunge, rĩu akĩhocia mwĩhoko harĩ kamĩtĩ ya ũiguano gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wacirĩrwo na wathira kaimana. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha UDA, baki kwa UDA. Ukitaka kutoka kwa UDA, rudi kwa wananchi, sio? Lakini haya yote tumesema sisi nataka tuungane zote pamoja kama Wakenya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.